thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwatherũka nĩ ikereka rĩa kerĩ, na thĩinĩ wa studio citũ tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũgo, tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, nĩ atongoria, nĩ ateti, nĩ aheshimwa, nĩo tũkĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwatherũka. Tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere, Mheshimiwa Mũgo wa Maina nĩ ekugĩte atĩ mũmbunge wa kwao arĩtie maita au maita mana, na ndiũĩ kana ambunge ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge harĩ wĩra ũrĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩruta. Ndiũĩ kana mũmbunge wa kwanyu mawĩra macio marĩa magĩthire mbunge gũkorwo agĩka nĩ akoretwo akĩruta, tondũ ndiũĩ kana nĩ akoretwo agĩtangĩkĩra mũingĩ wa mwena ũcio. Inyuĩ mũkĩrĩ atongoria na nĩ mũkoretwo mũkĩaranĩria nake, na mũkoretwo mũrĩ ha nake, hihi maũndũ mahana atĩa? Rĩu tũkuga atĩrĩrĩ, nĩguo ndakwendie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nawe, nĩguo wĩra wa mũmbunge nĩ representation Nema. Parliament. Hau no ngwendaga kũmenya Wĩra wa mũmbunge nĩguo nĩ ũhoro wa gũthondeka kĩ, wa gũthondeka sheria nĩgetha watho nĩgetha ũgatwarwo judiciary, ũgekwo atĩa ũka-implement thĩinĩ wa judiciary. Wanyita nĩguo rĩu rĩ nĩ tũkoretwo twĩra maũndũ maingĩ mũno, nĩguo angĩkorwo mũmbunge witũ ekwaria maita mana only 4 times kuma rĩrĩa twamũthurire rĩ, na no ũmenye no ũkĩaria maita macio mana no ũkorwo ũringĩte harĩa harĩ ho. Exactly. Okay. Rĩu rĩ nĩ twĩre atĩrĩrĩ, andũ mawoni ma andũ a Kasarani nĩguo tondũ nĩngũmwĩta nĩguo oke atwĩre atĩrĩrĩ, hihi maũndũ maya na maya na maya nĩ ekĩte, na atwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ oete mawoni ma Kasarani one mathĩna marĩa me thĩinĩ wa Kasarani constituency rĩ, nĩgetha akĩhota gũthiĩ gwĩka kũmatwara mbunge rĩ, nĩgetha tukĩoneka maũndũ macio nĩ megũkĩhingio rĩ, nĩ abatiĩ atwĩre atĩ angĩkorwo nĩ oire mathĩna macio rĩ, oire kuma hana wanyita, na nĩ maũndũ marĩkũ athondekete atwarĩte mbunge, kana nĩ atĩa abangĩte, kana ena mũbango ũrĩkũ mĩaka-inĩ ĩno ĩtano ũrĩa maũndũ marĩa egũtwara mbunge ma kũ benefit andũ a Kasarani nĩ marĩkũ. Wanyita, nĩ abatiĩ tũikarie thĩ atwĩre atĩ nĩ ABCD. Wanyita, no nĩguo mũingĩ wa Kasarani tũreka atĩa nĩho tũthiĩte, na manifesto-inĩ yake maũndũ marĩa atwĩrĩte nĩguo magatwĩkĩra rĩ nĩ maigana twĩkĩte. Wanyita, kuma na hau ũguo nĩ maũndũ marĩkũ twĩkĩte. Wanyita, twatigaria mĩaka ĩigana ũna nĩgetha mĩaka ĩtano ĩthire. Wanyita, atwĩre atĩrĩrĩ kuma ha nginya ha twarĩkia hau, kuma ha nginya ha nĩho tũtigĩtie. Wanyita, no ũhoro wa kuga atĩ nĩ bara ũraka harĩa rĩ, wĩra wa mũmbunge thĩinĩ wa bara no gwĩka supervision. Wanyita, na rĩu rĩ bara ta ici cirakwo harĩ nĩ kera. Wanyita, thĩinĩ angĩkorwo nĩ kera ĩna mũndũ ũgwĩtwo contractor, ena engineer. Wanyita, tondũ okorwo nĩ kera hena engineer wa public works, nĩkuo hena engineer wa public works ũrĩa make sure bara ĩyo nĩ yakwo ũrĩa yagĩrĩire. Wanyita, na hena contractor ũrĩa ũkĩhetwo mbeca nĩ kera ake bara ĩrĩa. MP wĩra wake no ũka gwĩka supervision teke yake, kũhetũkĩra bara ĩyo nĩ ĩrakirwo wega, contractor nĩ arabuatire maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ ndĩrenda kĩrĩ engineer nĩ ũkĩmenya bara ĩyo nĩ arahũthĩrire nyamũ cigana atĩ kana nĩ ĩrakirwo kũringana ũrĩa yagĩrĩire atĩ, nĩ abatiĩ gũka gũikara na ma engineers thĩ, bara ĩno nĩ ĩrakirwo kũringana ũrĩa yagĩrĩire, nĩ ĩrahũthĩrire kĩ mbeca ici nĩ cirahũthĩkire ũrĩa kwagĩrĩire. That is her role. Wanyita, no tiuge atĩrĩrĩ wathiĩ harĩa bara-inĩ ũrũgame kĩnyamũ-inĩ gĩa kwenja bara, no ũguo gũtiagĩrĩire. Nĩ oke atwĩre atĩrĩrĩ CDF nayo rĩ ĩraheanwo atĩa. Wanyita, CDF tondũ nĩ CDF wĩra wake nake rĩ no gũsupervise ũhoro wa CDF. Oka erethera maũndũ maya mothe mũingĩ wa Kasarani nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya hihi mũmbunge witũ nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte. Ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, for example nyonaga CDF ciaheanwo, nĩguo mũheani ũrĩa waheanwo rĩ ona ũgakora andũ amwe arĩa maheana ti a Kasarani. Wanyita, kana ũgacikora rĩngĩ rĩu andũ marendia form icio cianeanwo cithiarĩ mũkaigua nĩ irendio 500. Why? Ndarĩ na mũtaratara mwega wa kũheana CDF. Wanyita, andũ ake nĩo matarĩ na mũtaratara mwega wa gwĩka atĩa wa kũheana CDF. Wanyita, ũguo nĩ tũbatiĩ tũikarie atwĩre mũtaratara mwega wa kũheana ciana citũ ithome ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, hena kaũndũ ũkugĩte atĩ mwena ũyũ wa Kasarani nĩkuo ũteti wa kaunti ya Nairobi
ukoragwo ugithundulirwo kabisa. By virtue ate Kasarani ogirora siasa cia Nairobi tacirugagirwo Kasarani. Okay. Kwa andu magwagira na nikio rona nginya thaa ici. Andu aria mendete siasa nini na nini ngumagweta metagwo kieleweke matingeni na mweri matokete Kasarani. Nundu wa wiki wa andu kana gitumi gia ukorwo makiingira thiini wa Kasarani. Ni kuri wiki wa andu. Okay. Na ni constituency mwiroragwo muno na ikamurikwo riu nginya hindi yo ngi ya githurano kiu kingi constituency ile yaroragwo muno yari Kasarani. Okay. Andu magagiuka na gukirugamo na uria ungi wacindire agicinda. No andu a Kasarani matire mona mutongoria kumahingiria kana kumekira maundu maria meragwo ni magwikirwo. Okay. Number 1 norore Kasarani na ithu tuhostaga the best kiaro kiria kiega fiu Kenya kia mufira Kasarani. Yet gutire kaharo na kamwe kanini kuria mutaini anake mangionaga guthakira mufira gutire karia keho ri ni kamahiga na ni kuriyo karario karathie karitwo ndugatigite kanini gago ndagike ingi ugakora ni nyumba ya gorofa ya mundu tu. Kasarani ni ithu tuhostaga gymnasium kuria guthakagirwo boxing gutire handu he social hall. Okay. Gutire handu he social hall. Niki tuthuraga andu mathie kwiyethera nda ciao no na nikio igwa ndauga na ni quote na mundu kurakara arakare. Okay. Aingi marathie thaa ici ni hindi marathie githomo cukuru abunge ndathie gwetha maratathi. Koguo ri ucio guti mundu ti mutongoria nende twarie neguo na nikio raigua bunge marathie bunge mundu agakara miaka 5 atari aria. Okay. Na ndio wako aria kana ndoi tondu bunge ruga ire aragio bunge ni githungu na githweri ni gutingikiario gikuyu taike turaria akorwo ndui githungu ri nikio guthie kwaria bunge no kirire riu athie kuria ri na tondu arenda aibu na thoni ri riu ni ariaga mushara no ndakaria ndari hota kuga excuse me na tondu ngikimwandikira speech umunengere ri koguo ni hakindu hakinye na nikio turaigua Kasarani thaa ici na haria tukinyite tutigathura na thuraku na kumira na thuti. Okay. Tuka evaluate mundu oyo ni undu muikarite thi mukona gia thuti hatire kumira asha no mundu eguthurwo no ri aronekana no akorwo akirutira muingi wira thuti turekeraga yo hiki no yo hikiri kura ni hari asha ogo nae mugo hau ni ugoragwo uguo ona ni ndetĩkania nake. Okay. Tari muthenya ungi ni wari muthenya uria turari na medical camp kuria ya mwena wa Mwiki niguo he maundu maingi muno mahapenire muthenya ucio wa Mwiki. Okay. Ithu turarehe medical camp nigetha andu a area mateithike wanyita no ugacoka ugakora a group of leaders ne manyitana ithu tugitwara tari politics twatwara kuria wanyita twinatwara tari tutwarie siasa gatwa muratwara medical camp ari njira imwe ya guteithĩrĩria mũingĩ na kumathondeka mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ ĩmagũmĩre. Exactly. Ithu turatwara medical camp niki niguo turatwara medical camp tondu wa riri maĩ nĩ maragire gũgathondekwo maĩ mahana sewage abote kwaria horo mawĩgie maĩ twambe twarie maũndũ megie ũrigitani tondu ũgĩthiĩ thĩinĩ wa medical camp ino mwathiaga nĩ kũrigita kwenda gũkũrehe hau. Okay. Gitumi kire kia twatware urigitani kuria andu makorwo magitia uhoro wa medical camp niki andu amati no hoti wa tina mbeca cia guhota guthii thibitari na mirimu ina raumana ki mirimu mingi ri raumana kuria raumana mai mahana sewage wanyita mai maingira ma meferethi-ini ya andu mahana sewage niguo kuri andu matai na njira ya gupurify mai maria hari mundu na mbeca cia guthii kugura mai kuria supermarket-ini kana mai duka-ini maguthii ukihuthira wikira dispenser-ini andu ingi mati no hoti ucio uguo ikora andu acio maranyo mai mariku mai macio ona makinuga ucio tika mahana ati no meko to mati na choice. Okay. No anyita uguo ri mai macio no machokete gugacangira mirimu mingi uguo na hinde turena medical camp ni twathondeki andu ingi mara mirimu mingi ikonaini na mai na mirire wenda kuga mheshimiwa
Mũgwa Maina kuma rĩrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ thĩna wa maĩ. Nĩngũririkana ũkĩnjĩra atĩ maĩ nĩ macokire magĩcoka na magĩcoka marĩ matheru. No ũkĩnjĩra thutha-inĩ atĩ maĩ mokaga gwa kahinda kanini matheru mena gĩko. Matheru mena gĩko. No rĩu gwa kahinda gaka maĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kasarani nĩ maĩ marĩ na gĩko. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka kana thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩgoka ĩgeka kaũndũ gũtirĩ atĩ mũingĩ wa Kasarani nĩ wakorwo ũgĩteithĩka na maĩ matheru. Ona ndio ũradigithia nĩ atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa Kasarani constituency twina andũ metagwo MCAs. Okay. Na MCAs ya nĩo makuhĩrĩria mwananchi wa haria. Ndiroria atĩrĩrĩ. Ko manyua maĩ mo mena gĩko. That is my first question. Okay. MC arĩa me thĩinĩ wa itũra rĩa Kasarani rĩa Mwiki Njiro kũgũndũ guothe maĩ mahana sewage. No andũ aya rĩ amwe me very busy na siasa. Very busy na siasa cia tanga. Siasa nĩ cio nyingĩ. Very busy na siasa cia tanga na kĩereweke. Manyita. No mũndũ agacoka akariganĩrwo atĩrĩrĩ kai haria wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa nĩ wakorora wa Njikũ wĩ haria thĩ. Tony Hodi. Nĩguo. No anyita. Wĩra wakwa ti wa gũtinda ngĩbuata deputy president kũrĩa arathiĩ. Wĩra wakwa ti wa gũtinda ngĩbuata president kũrĩa arathiĩ. Wĩra wakwa ti wa gũtinda ngĩbuata governor kũrĩa arathiĩ. Wĩra wakwa nĩ kũ make sure wa Njikũ nĩ ikara ũrĩa agĩrĩire. Thibitarĩ iria ciĩ haha ciothe thĩinĩ wa Kasarani. MCAs kwĩciria makĩingĩra hau marie na andũ a mathibitarĩ andũ arĩa me kũu no makorwo magĩthondekwo mĩrimũ ĩthĩ tiguo. Na andũ arĩa me thĩinĩ wa mwena wa maĩ me thĩinĩ wa county government thĩ tiguo. Ũguo rĩ MCA na nĩwe ũragĩthondeka sheria kũrĩa county-inĩ rĩ ena hinya wa gũthiĩ gũ question committee ĩrĩa ĩrarĩrĩte ũhoro wa health thĩinĩ wa county government. Nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩma-question mamũria atĩrĩrĩ maĩ maya tũranyua rĩ maumako. Okay. Na tũgũcũvĩrwo maũndũ maĩ ma tũkũmacũvu atĩa matuhe solution nĩ tũtige kũrehe politics thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Wanjikũ. Mũndũ gwĩtwo Elijah maũndũ maya ngwĩciria nawe nĩ ũmoĩ mũno makĩria thĩna wĩgiĩ maĩ. Hihi we nawe nĩ rĩendekithia rĩrĩkũ rĩrĩ ũngĩkorwo rĩ narĩo kũrĩ thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Nairobi, ũndũ ũmwe na mũtongoria wanyu? Number one, oiga ndĩrarĩ taũni handũ ndĩrona marori manene mũno mandĩkĩtwo Sonko Rescue nĩguo magĩtaha maĩ arĩa outlet-inĩ arĩa tahagĩrwo nĩ andũ a maĩ a fire na kĩ nĩgetha mareherwo matwarwo icigo-inĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ. Na ndĩrona ũraheo maĩ nĩ rĩu ũrĩa mekaga mahingagwo nĩgetha kĩrori gĩũke nĩgetha muge nĩ Sonko arehe maĩ. Number one, maĩ maya ti kwenjenjaga. Maĩ maya makutagwo mũberethi-inĩ wa Kanjũ ũrĩa mũhingĩirwo nĩgetha mũrehere. No na rĩu kũrĩ mũndũ ũrathaka na siasa ũkahinga maĩ ũkamarehe nĩgetha rĩu MCA rĩ na governor rĩ auge nĩ ndamu. Number one na tutirarega governor Sonko nĩ ahagere gũteithia andũ no kũrĩ kĩndũ kĩmwe abatie amenye ndagathake siasa na Wanjikũ na maĩ. By the way maĩ ona ũngĩthoma katiba-inĩ yandĩkĩtwo water is a human right. Na mũingĩ uheo maĩ na maĩ matheru na no ũthitange thaa icio na tika nĩ ũndũ Wanjikũ atamenyaga sheria ciake rĩ no ũthitange governor nĩ kwaga maĩ no nĩ ũbatie gũthitanga thirikari nĩ kwaga maĩ tondũ nĩ makũhinyĩrĩria nĩ magũtunya nĩ kĩheoto. Na inyuĩ mũhana ta atongoria mũndũ gwĩtwo Mũgo mũbangĩte gwĩka atĩ tondũ ũrakĩona mũingĩ no ũragĩthiĩ na mbere na kũgirĩka nĩ ũndũ wa maĩ macio mena gĩko. Inyuĩ nĩ tacũkĩrĩ kũ ndakwĩrire ũndũ ũmwe Mũirũ rĩ maĩ maya maga gũthondekwo na tondũ ti mathondeke kuma rĩrĩa twarĩ haha nĩguo tũkũnyitana na atongoria Kasarani ona mũrũ ta Jeremia arĩ haha nĩ wakĩmũigua nĩ aria nĩ wega mũno Jeremia nĩ ũkorwo ũrĩ haha nĩ ũndũ support rĩu na nĩ tũgũkĩnyitana hamwe nawe nĩguo nĩgetha tũmenye Wanjikũ nĩ agĩa ma okorwo matikũrehe maĩ tukarũrũngana na tugetha mawakiri maitũ na tutware cira igoti-inĩ ũtaguo Jeremia auga tũthiĩ tũthitange thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩguo nĩ ũndũ wa kũmahe maĩ matheru nĩ ũndũ wa gũtũhe maĩ mena gĩko na tũcoke tũthiĩ mathibitarĩ-inĩ twethe rekondi ya andũ arĩa magĩkorwo makuĩte nĩ ũndũ wa maĩ marĩkũ.
kana marwarite ni undu wa mari andu acio damages ni undu wa hena andu marauga ati thank you muno mundu gwitwo Mheshimiwa Mũgwa wa Maina ni undu wa wira uria ukoretwo ukiruta muno makiria wa gukorwo ugitangikira muingi wa Kasarani na urigitani wa tuhu nima muingi kuma mwena uyu ni ukoretwo ukigirika muno ni undu wa mirimo itiganite muno makiria wigie gukorwo uri na thina wa nda ni undu wa mai macio abe ni gucokeria mwiroreri ngatho niguo hago ni kuonania mai maya mena giko ni makoretwo mari na moimira moru kuri muingi wa Kasarani na utatangikirwo muingi wa Kasarani no guthie na mbere na kuria thina gwicira ni rendekithia rega kuma kuri ni kuri thirikari ikorwo igiteithĩrĩria muingi wa Kasarani otogwa atongoria mai ikorwo makiuga ni undu mai ni kindu kia mwanya muno makiri na gutiri hindi mundu ongikata na mai aratia mundu gwitwo hau ni ma ndiakona mwerekeri witu oikaine ta Joseph Valencia gitumenyithia ati mathaa maitu no maragithii na mbere magikundirite muno makiria na ni wega tukorwo tugitithia mundu gwitwo Jeremia no nyende rore kamera iria ndugiaka undu ungikorwo ukiuga niguo tukorwo tukirekeria na mundu gwitwo Mũgwa wa Maina nake akorwo akiaranĩria na muingi wa Kasarani na muingi wa bururi ndagiaka undu agikorwo akimera oro undu mwana mawira maria aragithie na mbere na kumatungatira ni kire ngikwira mwiroreri wa Gikuyu TV kindu kimwe na muingi wa Kasarani na muingi wa Kasarani niguo ni kindu kimwe kwina mwihoko na nikio rigwa tukiuga utongoria wa Kasarani ni uracoka kuri muingi na nikio rigwa tukiuga ithuĩ twi generation iria twerirwo ni ithuĩ atongoria rucio no utongoria iria twaturaga twiragwo wa rucio ri ni woka na niguo kinyite na niguo riu tupunguze siasa cia rumena na siasa cia kugeria tengania ni arehe maendeleo kungira waigua kuri mundu ararehe maendeleo nawe mundu munini muyuthi ndugetikire gutumirwo ni andu aria matuire matumagira andu ni undu wa ciringi 300 ciringi 400 ciringi 500 umenye wina rucio rwega rora mundu kuhota gukwashua uhoro wa security yaku mundu kuhota gukwashua uhoro wa mathibitari mundu kuhota gukwashua uhoro wa meikarire yaku no ti mundu guthaka na siasa na kura yaku. Okay. Number 2. We muikai wa Kasarani no muhaka umenye kindu kimwe. Katiba ni igwitikiritie. Ikauga ufatie ko representwo either ni mutongoria kana wewe mwenyewe. Thaici ukiona maundu ndurareherwo maendeleo ri. Uri muikari ni ufatie go represent wewe mwenyewe wioe no thie kuri thirikari direct. Haria hakinyire handu ha gutura tuthaithaga andu. 1 Mubunge kurehe maendeleo kana kurehe barari ti mbeca ciake ni mbeca ni igoti riaku in fact mubunge ndarehaga igoti in fact akirehe maendeleo afatie gukorwo giuka akiriraga akiugaga oi ici ni mbeca cianyu ndacokia tondu we ndarehaga igoti ni kuiyaga igoti na nikio rona makienda kwiyongerera kuguo mbeca ici mararehe ti ciao ni citu kuguo marehe bara na mumuririkani oka aoka bara aikarire kirori ukamwira yuma ici ni mbeca citu na ni ithu tubate guikarira kirori giki tugiaka bara niguo mathaa ma guthaitha andu ni mathiru Okay. na tutigathura na ringi na urimu na nie kiria ndirakena ri na no njuge ri nie gutire gite ndirenda nie gite kiria ndirenda ni gite gwaka before then gia 2022 gia gukara gwakwa no ndina mutongoria urenda gite ya Kasarani na nie kayaria hindi yo na ni murata wakwa nie Mũgwa wa Maina kauga ni akwenda gite ni ugikarire wega tondu ni nyonete kiria areka nginya andu makainaina koguo muikari no ndakiugite ndaugite no kio ndirauga atiri nie ni ndirenda auge ni ngamuhe auga mundu witwo Maina rekereria ari na muingi wa Kasarani ukimereka undu na ukimereka no guthii na mbere kumatungatira na maundu megie medical camp kana no guthii na mbere kana ukumatiganiria nyawe kune to maeta ndere ne kurorire neguo aha murori wa Kasarani
Wambere ni kumucokeria ngatho nä tukorwo tukinyitanira hamwe na inyuĩ na maundu maria mothe tukoretwo tugĩka nĩ tukoretwo tukinyitanira na inyuĩ na kindu kia mbere kiria ndenda kuga nĩ atiriri ta rĩu for example medical camp yo turekire muthenya ũngĩ we were lucky nĩ twahotire gũkorwo tukĩthondeka andũ makĩria ya 1,000 but problem ĩrĩa twana problem ĩrĩa yarĩ nene mũno na nĩ leaders arĩa mathurire o enyewe. Wanita leaders arĩa mathurire o enyewe marageretie ũrĩa mangĩhota gũ sabotage medical camp na medical camp ĩrathiĩ gũteithia Wanjiku ũrĩa wa harĩa. Wanita ũguo nĩ mara sabotage nyamũ ĩno nĩgetha Wanjiku ĩkarĩa mũrwaru agathiaga kũhoya handout cia gũthiĩ thibitarĩ kuma kũrĩo. Wanita nĩgetha mũndũ agĩa gathĩna mũndũ ũcio nĩ mũrwaru ndai na mbeca gũthiĩ thibitarĩ no nginya ũkĩarĩrĩra either MCA kana member of parliament kana mũteti ũrĩa ũngĩ ũkĩamwĩra nenge ciringi 500 nĩgetha ahote kwĩka atĩa gũthiĩ thibitarĩ kana hihi ndĩ thibitarĩ ndũkĩndĩhĩre bill ĩno aca nona no rĩu andũ aya mokĩte makanjia gũ sabotage. In fact we had twana kahinda kanene mũno karitũ mũno kenjue karitũ nĩ ũndũ wa politicians arĩa marĩ thĩinĩ wa Kasarani constituency no rĩ tũkĩra Wanjiku atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthurana rĩ nĩ wamenya andũ arĩa mathurire nĩa. Wanyita mũndũ ũrenda mũtũre na thĩna acio nĩo mathurire andũ arĩa marenda mũtũre mũhoyaga nĩguo andũ arĩa marenda mũtũre mũmainamĩrĩire. Wanyita andũ arĩa matarenda maendeleo thĩinĩ wa Kasarani acio nĩo mathurire ta marĩ leaders ũguo nĩ mũbatie mũmete na mũmorie ciũria icio ndiramwĩra na ndiramakageria thĩinĩ wa TV ndiramaka na mũndũ ũngĩenda gũ clarify maũndũ marĩa ndĩrauga rĩ mothe ndĩna kĩ ndĩna nja ya kuga andũ acio nĩ mageretie gũ sabotage kinya medical camp icio tũkoretwo tũgĩka atĩa tũgĩka twĩna evidence ya mothe ũrĩa mageretie gwĩka atĩa gũ sabotage maũndũ marĩa mothe twakorwo tũgĩka. Haya ũndũ wa kerĩ nĩ kũta nĩ ngwĩra mũikari wa Kasarani atĩ ũhoro wa CDF ũrĩa tũrwo nĩ mũthuri gwĩtwo Jeremia nĩ haki yako. Wanyita ici nĩ mbeca iria cirogotetwo ciĩ magoti cigacoka igatwarwo treasury mbeca ici igacoka ikagaĩrwo constituencies. Ũguo rĩ we ũngĩona mbeca cia CDF itirahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire wĩna right ya kũũria kĩũria. Wanyita wĩna right ya gũthiĩ uge atĩrĩrĩ wakĩrwo nĩ wabici ya CDF ndĩrenda kuona list ya projects iria ciĩkĩtwo na mbeca ciake cia CDF wĩna right ya kũũria atĩrĩrĩ constituency ĩno ng'ima rĩ ĩhetwo mbeca cigana. Wanyita batie kũũria atĩrĩrĩ nĩ mbeca cigana she disbursetwo. Wanyita contract ici ciheanĩtwo atĩa. Wanyita contract ici contractors arĩa maraheo mawĩra ma gwaka macukuru na irathi na cia kĩrĩa rĩ was the right process followed process ĩrĩa yagĩrĩire nĩ yabuatirwo. Wanyita andũ arĩa maraheana tenda ici mena interest. Wanyita nĩ twagĩrĩire kwĩyũria ciũria ici ũcio ĩyo nĩ right yaku mũikari wa Kasarani handũ hothe mbeca icio irathiĩ na cirahutĩka ĩyo nĩ right yaku. Kĩndũ gĩa kerĩ thĩinĩ wa Kasarani ngwĩciria kwĩna iwanja nyingĩ mũno cia thirikari public land na thĩinĩ wa public land ici nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩona development thĩinĩ wa public land ici. Wanyita ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa Kasarani ũrore thĩinĩ wa Kasarani ũrore thĩinĩ wa Kasarani ward Grey City Mweki ana ngwĩciria ona Njirũ na Rwai nĩguo ũngĩrora dispensary iria ci thĩinĩ wa ward ici nĩ ndare. Ũngĩrora thĩinĩ wa Grey City Kasarani na Mweki kuna dispensary ĩmwe only one ĩrĩa ĩha Kasarani Health Center. Wanyita ĩyo no yo tu thĩinĩ wa ward icio ithatũ. Haya ward ici ingĩ ciothe ciĩna dispensary cina dispensary ciakĩtwo hĩndĩ ya MPs arĩa marĩ hau kabere nĩ heire CDF yarutaga wĩra wa health nginya wĩra wa maũndũ ma health CDF nĩ yarutaga nginya mawĩra ma health. Ũguo rĩ ciakĩtwo hĩndĩ ĩyo ya CDF no nyamũ icio ciokorirwo igĩka atĩa ikĩrĩka na thutha ũcio ciatuĩka devolved icio cingire thĩinĩ wa county government. MCA arĩa mathurirwo thĩinĩ wa wards icio gũtirĩ mũndũ wĩringithagia nginya ũmũthĩ ũyũ gũthiĩ kwarĩria governor wake nigetha mbeca ici kĩate nigetha project ici iheo mbeca cia gũcirĩkĩrĩria. Wanyita rĩu andũ matũraga mathĩnĩkaga mathia kilometers nigetha mahote gwĩka atĩ kuona ũtungatirwo nĩ wa mĩrimũ ĩrĩa magĩkorwo menayo. Yes.
Nethegio muno makiria tuma na mheshimiwa Mugwa wa Maina, tuma na mheshimiwa na mutongoria na muteti urugwetwo Jeremia. Acio nĩo tũkĩmara rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwathereruka. Mwena gwa studio nĩakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia atĩ mathaa maitũ nĩmagĩkorwo magĩtira, no ndũcikana Gĩkũyũ TV no tũragĩthiĩ na mbere kũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩguo tũtigĩrĩre atĩ thĩinĩ wa mũhuko waku ũkĩrĩ mũndũ ũcio ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka nĩ ũtũme anja ya kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩte, na kĩũria kĩa rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ Mount Kenya ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Mount Kenya ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? A nĩ Kenya, kana B nĩ Uganda? Cokia anja ya kĩũria kĩu kũrĩ 40 na wona weka ũguo ũkĩenda kamweke kanene ga gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca kiumia gĩkĩ tũkĩneana ngiri 30. Tigĩrĩra atĩ thimũ yaku kũrĩa kwa M-Pesa gũkĩra ciringi 10, na wona weka ũguo ũkĩenda kamweke kanene ga gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici. Gĩa na mahinda mega, gĩa na mũthenya mwega, nake Jehova ũrĩa ũtũraga kũrĩa igũrũ arogĩthiĩ na mbere na gũkũrathima. Tũkiuge bye bye. Bye bye. Thank you.